Tũrenda ĩkorwo ĩ thukuru. Ithuĩ na head teachers a zone mena hinya, reke mwana akaigaga mami. Wewe uko na gazeti? Harĩ mũndũ ũngĩũka haha o inyuĩ gatagatĩ-inĩ. Makorwo magĩtũmĩra tũrembeko na gũthiĩ gũkinya harĩa tũrakorwo tũkĩmateithia na free geometrical set iria tũrakorwo tũkĩamba gũ sanitize ciumĩte nduka-inĩ, nĩguo makorwo magĩka kĩgerio kĩao gĩa class 8 meharĩirie na geometrical na pencil na rubber. Na nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũrenda kũ encourage ciana citũ thĩinĩ wa wodi ya Icagaki, wodi ya Ngĩnda, wodi ya Kambiti, wodi ya Kamauha, wodi ya Mũgoiri, wodi ya Mũthithi na wodi ya Kĩgumo. Hau niho tũkinyĩte ndagĩka ĩno, tondũ rũciũ nĩ kwanjĩrĩria mambura. Hau nĩ tũrakinya no korwo nĩ tũroragio tũngĩthiũrũrũka guothe, tondũ tũrendaga ciana ciothe cikorwo ciĩna free geometrical set thĩinĩ wa Murang'a County, tũkĩmaharĩria mageka kĩgerio kĩao ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa mbere twambire kũmenya nĩ atĩ ciana citũ na aciari tũrakoretwo twaima mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na andũ aingĩ matirarĩ na ũhoti nginya na kũgũra geometrical kũrarĩ na thĩna, na tũrakinya handũ ha kũmateithĩrĩria na tũrutĩte wĩra ũcio, na ciana citũ nĩ ciatũne assurance atĩ thĩinĩ wa kĩgerio gĩkĩ nĩ megwĩka wega, nĩ mekũjitahidi, na nĩ tũĩ wega menyihia kũrĩ Ngai nĩ mekũhĩtũka kĩgerio gĩkĩ. Ũngĩtua gũtara per ward tũratara nĩ kĩndũ ta thukuru 11, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa wodi ta 4 kana wodi 5 tũraria ũhoro wa thukuru 55, na ũngĩtara ũhoro wa ciana thukuru imwe ciĩna ciana 100, iria ingĩ nĩ average ya 80, 60, 85, 34. Ũgĩtara ciana icio na average ya ciana 60 per school, tũratara ciana 3,300, 3,000 gũthiĩ na igũrũ, no tũkoretwo tũteithĩtie na geometrical set.